Ni tuone ti ado yema batete makaritia makabia guikuruka tuti yego ta ando maritwa kamera ime no no hakinyo hari hakinyagwo ri hatikoragwo hangi ha guthi uguthi uri ngai witwe kwenda njiraga ngai guthi uri ekwenda na ni aria jariria ciugo cia nguru ungiro ni mundu ni weka ta nguru nduragia niki umenyaga kahora o rimwe ni kahora uri ureka kahora mada niki kiratuma wende gucaina riwa ri guru reke nduma yuke. Tazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii. Thank you muno mwirorani wa Mwaminifu Television goko ni London na tuimwena wa Backshot. Kandai ni wa Springfield. Na umuthi umamuthenya wa mwanya muno makiria ni tondu ni tucereirwo ni mugeni wa mwanya muno kuma kuria bururi wa Kenya na mugeni ucio ni gukugeithia nigetha akwire uria etagwo na nigetha acoke akumenyithie okirari guku na ni ati okite gwika. Na kahinda kau nige gukuhiriria o riu tondu ndirero ikara muno makiria maritwa makwa jetagwo Joel Barton na ndiracokeria ngai ngatho ni kamwekega kakega atuhete na ni tondu wa mahinda tondu riu mugeni witu he handu arenda guthie jitikiria kugeithia mundu uria mwiroreri witu hari hothe uratwirorera uri kuma konere yothe uri nda kugeithia muno Nini dinero mugeni ucio jitagwo Martha wa Mau ngwiritwo ngeithanie geithika muno. Amen. Hallelujah. Martha hena ciugo nguririkanaga. Iri thiini wa maandiko mari thiini wa thimo 18 na kamwari ga 16 okorwo ndirahitia. Na maandiko mau mekugaga atiriri kiheo kia mundu ri. Nikimutemagira njira. Ndirenda tukorwo na ngano nyingi. Ndirenda muno muno. Hena mundu rajuririria atiriri. Utugatainwa kwa gutugatai ngai uhoroinwa nyembori utugatangaga utugataga ngai ute ute fafane atwiraga tutige kunyita ngai tangi mahiyo wanyita arajira mundu ucio arajira atiriri uhoroinwa kwa gutugata ngai ri wiage kuona ri akonaga wirutagira na ngorwere yothe na ni ukoretwo na thabari ya uini kuma riria ndakumenyire nie ndakumenyire hindi wainire rwimboro itagwo tiga gwetwa mugeni gwiciranirwo rwa mbere gwiciranirwo rwa mbere na ni hakwa ni rwandathimire muno na ndonaga hindi yo ni wathiyaga kuria show iri nigetha wone kamweke nigetha uhote ku introduce na kwira ndo ni uinaga but now ihinda ri ni riciajetie muno tondu ngai uyu watungatire hindi yo ri ngai ucio ni ukuhotithitie gukinya ho kinyite andu ni o maragwita riu tu urametha riu ngwendaga twanjie hau twaji hau niju tuna nyembo nyingi na othu ni gutuhutire rwimbo rurarekereire thiko igire thiru ondu na rwimbo rweru okay ugo riu nie ndirera gwitikirie mundu uri umwire atiriri uhoroini wa gutungata ngai ri kana ngai ni ari haga kana kuina ni kwega tondu gwicira uinaga ndu wa mbesa uinaga ni getha utungate ngai lakini katika hali ya gutungata ngai guku ri hau ni ho ngai okeje ugekora guku ingira ndu atiriri ngai we ni ari haga na mariko magogo thini wa ifukuria Hebrew Ahibirania God is not unjust to forget the work that you do in his name ngai ni wakihoto ndangirigano ni wiro ria murutaga rito ini riake ni ndambirie koina 2015 ndina miaka mugwanja riu oinini irenda guthie inana niguo ndaini ri mburu rwambere rita gutiga gwitua mugeni na ni koina kwa koina ndambirie gutunga rwe body ni body munini mono ni haria wagaga njira na hinya wa gukinya uri ani rubero rekodago na besha so ta na besha dugiruta rwimbo na wina rwimbo ruhana dahafu na riria ni ndambire gutungata ngai ri ni ndambiriria gwika undu ri na ndu ngimanjwe na koina ni ndatwa ni gwika undu ri ndibikaga na ngoro yakwa yothe tondu mandiko maugaga watu gwika undu ikatari ngai urekira ni ndi mundu ria ungika undu na ndera mundu ndima murihe anjire ndi na maheni tondu kio kiu nikira ni katakiga na muko ria ngunengeretwo na uma muritu muno no ni njoi ngai uria ndungatagira andu no mage kuriha no ngai we ni arihaga na ni ndungatagira ngai na ni ndarikanire na ngai we wahe kiheo we wahe mugambo we uheaga ciugo we uheaga nyimbo ni
ni jina ngai yenyongerere matuko ngai na nyimbo cio theiria heyaga ndirekwiroka handu turari urenda kuina nginya watuikaga cucu gacu karaga andu maugage cucu ria winaga tondu ni jigwa ngai ohinde ohinde ri na heyaga ndumireri na ithe itangigatiga ngai ucio ri ndakangirira iguru ritikangirira ngoro ndire na rwimbo na njiraga andu aria mainaga na kana ria mahunjagia kana mundu wikagondo ndire waigwa ta gutari no ndu kuri ri wiyethe muno tondu kwa ngai gutihowaga na githimani kira ngai enjire thini wakwa ri gitihowaga kia wini kana gia ciugo ciake ugwo thabari ine yo tutingihota gutire interview tungika wikire thabari yakwa yothe ya wini njiraga andu I am full of testimonies ginya ni mwene ndi wira no thabari ine yo yothe no njuge atiriri ngai ri ni okite na ni okaga na ni okire na no eguthi na mbere na guka tondu haria ndambirie ri nokoro itathiete kunene no ni nyumite kunene kabisa nokoro itari na maundu maingi no ndi na maundu ndi na kabisa na njiraga andu ndungatagira ngai itekwenda kumenya ngurumirirwo nia na tondu ni ndiethaga andu akunumirira ona ni njiragwo ni producer wakwa kaingi ndwirage andu ma subscribe na ni makanithaini undi na ndikana kwira andu nende chana ona ndundoiga maga subscribe ona ndundoiga no anyita tondu ndungatagira ngai ngienda kumenya mireno I haha ikarite thi he ngoro nguinira ngai na ndungirihwo kuhanda wetikio ngorini ya mundu gutiri kindu ngirihika gutuma mundu etikio ria ngai angika that is what we call serving I do serve dina nyimbo ta mirongo etatu nginya haha kuma hende yo ndainaga twinaga hende nyimbo mugwanja mugwanja ndinaga ta ithatu kuma hau hari albumi ithatu ni nyinite single nyinaga single dina single ta ithathatu hamwe na rundu rarekereirira na ni nyonete ngai na nijereere ngai ni guthi kumutungatagira na mbere kiheo kiwe heire ri nikio gitumite njuke bururini uyu wa UK tigithomo tigithomo ti biashara na ti biashara na ti connection si amundu connection na tike ni kiheo tukiu ngai ekiri atia akuheire kiu nikio kiheo kiria giatumire heo marwa magukanjiki uguo njikaga na ku igongona ini ri kundu kuriku ritwa ria ngai rirogocwo ngai ucio ndingia kumutungatira na ni guthi na mbere na kumutungatira na ritwa ria ngai rirogocwo na mundu wihau ratungata ngai no ne ta gutaraumia kindu no ne ta gutaroko ni tondu makwihi ta ru no kuru kwi muini wainite mbere yaku aratara miakere ne winini ni woka ringi ni ajitie kwina na ku ringi 2000 ndari amenyeka ndari igwika na we ni woka 2015 wo muthi uri UK mwathani ra gutwara USA na mafururi maria mangi mundu ungikorwo hi ni araigwa tondu ni kukinya hindi mundu akinya kahinda fulani mundu agatungata ngai na moko maregero ri tondu ri ungwethaga ni hindi ri oka ni ri ungucaragia by the way gutungata ngai na moko maregero araritie araritie mundu ucio ndi ungimwira ciugo ihana atia ingimwira thiini wa ibuku ria Habakuku 10:17 okorwo ndirahitia mandiko maugaga ona ciugo cianyu cingiaga nduru cia ng'ombe na migunda yanyu yage mithabibu ona mihuko yanyu yage kindu Jehova no twikaga gikeno giakwa tacokera ringi ona ona migunda yanyu ingiaga mithabibu na ciugo cianyu ciage tũru twaburi tũri twaburi ni kuga mburi tiraciara kana gutirĩ mburi ingĩciara ni ingathirie ni ingathirie ona mihuko yanyu ikorwo itarĩ kĩndũ Jehova ni atwikaga gikeno gitũ haleluya ngai ũcio matungatagĩra ona kuoneka ta gũtarĩ nĩ atĩa atwĩke gikeno kĩao atwĩke gikeno kĩa mũini ũcio na rĩmwe mwathani nĩ anjũririe atĩrĩ tondu niĩ nĩ ngenaga nĩ ũrĩa tũtwaranaga na ngai na niĩ ngai nĩ mũrata wakwa mũrata wa mũndũ nĩ eraga mũndũ atĩrĩrĩ na rĩu nĩ nguma bũrũri-inĩ nĩ ngũthiĩ UK ona korwo ndarĩ ta rĩu niĩ ndiapostaga nĩ ndĩroka niĩ ndiaga nĩ ndĩroka niĩ ndathire kwĩra mami na baba nĩ ndĩroka ũmũthĩ ngĩrara ũmũthĩ ngĩingĩra ndege rũciũ na ndathi ndamerire nĩ ndaheirwo marũa nĩ ngũmwĩra rĩrĩa ngũthiĩ ala nĩ wanyita na ndiegoga Facebook page -inĩ yakwa nĩ ndĩrathiĩ ona ndonire mũndũ gĩtwo Jeremy Damaris apostĩte ngĩkora congratulation 80 ngĩtuĩka nda tondũ ndiaugaga na ndieraga kĩ ndieraga andũ ngwenda kuga ũũ rĩmwe mwathani anjĩrire atĩrĩrĩ Martha nĩ kĩ kĩratũma wende gũcaina riũa rĩ igũrũ reke nduma yũke njata ĩyo yaku rĩ ĩkuonekana nginya nĩ mũndũ ũtarĩ na bata nayo horera hau mwana witũ reke riũa rĩrĩkie kũrura gwatuka ngai nĩ agatũma njata yaku ĩcangarare mwathani anjũria atĩ rĩu ndegũthiĩ pulpiti nĩ haihũrĩte andũ nĩkĩ reke mehere wona warũgama hau nĩ gũkũmenyekana nĩwe uma ho rĩtwa rĩa ngai rĩrogocwo rĩrĩa nginyire pulpiti-inĩ ĩno ya gũkũ nĩ kũmenyekire nĩ Martha wĩkĩ nĩ woka ingĩũka haihũrĩte andũ ndikũmenyekana Bwana Yesu asifiwe mwathani andutaga gweterera ihinda rĩakwa rĩkĩ atĩa na wona kwĩna riũa rĩtiga kũmaka atĩ ũtheri waku ndũramũrĩka reke nduma ingĩre ngai nĩ agatũma njata yaku ĩrehere ũtheri nduma-inĩ na nĩ ũkamenyekana nĩ ũkoragwo kuo ningĩ nĩ njũragia andũ atĩrĩrĩ
urenda guthi hau hathiyagwo wakinya ho wike atia todo adu ni tamari handu hari hathiyagwo tharu ni ndiri handu nyendaga gukinya nyendaga guthi uria ngai arenda thie ni tuonete andu ingi mabatete makarikia makambia guikuruka marikuruka tuthi gweta andu mari twa kamera ini no no hakinyo hari hakinyagwo ri hatikoragwo hangi ha guthi uguthi uria ngai witu ekwenda njiraga ngai guthi uria ekwenda na ni aria njareria ciugo cia guru Ugiwa ni mudu niweka tanguru ndoragia niki umenyaga kahora ori mwe ni kahora urero ureka kahora ni kahora mwathani ajirire nene nie ndoragia nguru muoyo wow na indo iria ithatu ifataragwo ni kindu giture muoyo ni gya kwihumba gya kuria nagwa guikara eh ugwo ni kuga onegithiaga kahora ni bibiheaga ha guikara eh ngira mwathani nguthi uri ukwenda wow nguthi uri ukuga ndathie kahora ndi nawe ndi sawa tondu hota gutengera ndi wika na he handu ngakinya ndingire hituke mundu ndi taru haha ngitukira mundu ihenya tukimana haja tumukore fara tukumuroro guo turigwa tiriri kana sawa ihenya riri ahitukire haha ritiratwetekeria tumukinyire no tondu atengerire wika yakinyire handu arugama njiraga ngai nguthie nake ndathie kahora ndi nake na ndakora mukuru ari njiraga iguru ngaru tuguthie nake na tuguthie uri kwenda mwindi wi hau ti uri ngai arenda kindu kiuru koro ni hinya ti uru konoga ti uru Isaiah ni tuhetero thayu ga andu arethe ni makahingu ni makagwa ni makanoga no ndu ria muru ni kwaga kwihoka ngai ucio waugire ni ari cokagiria hinya acio moritwo niguo ni undu wa kumwihoka nduikaine ndumenyekanaga uri augaga gutiri mundu kuiguaga no hena muthenya waku there is always your day ngai agatuma tabati mayo ahitukire hariwe na andu othe marugamie maundu makwirorero na kondu onaga wega na ni gugeke kondu amen kiria ni njiraga andu ndingikua ngoro ndingirako ngoro ni mundu ndiri ndakua ngoro ndukana kwi ngoro ndugathira riria ukanyararo ni andu ndugathira riria ukamenwo ni andu ugathira riria we ukenyarara riria we mwene ukehuthi riria we mwene ukenyarara ndukemene ndukenyarare ndukehuthie keep blessing all amen kana muthenya waku uroka amen yes riu ri woka gwikuhinge aha wow ru ni ru paro paro ya ru muno wina thiku igire youtube umuthe yes ndirauga be ngai no hote guka ona gwikuhi eh yere mwato mo mengire tenyumba ni undu wa gwitigira ya undi na mera goyo de are mehige no ete so ke mo imerera thini we wa no kamera goyo mehige yeah. oimerere atumo kuri kuinge yeah. ona kuri mera goyo mehige muturire ni no ngwetereire ru ndaru nerwa ria mbere kanitha ini no Ndiri ndaru ina handu hangi. Niri borweru. Niri borweru fiyo. Na ndirenda ndu metikie beyond measure. Ni hari handu thimagwo. Ukira atiri kiria mundu cia ngika na ngihota gwikona kungithio na no. No ndirenda tutikie ngai gukira githimi. Mukuhingireria hena basirega mukuhingireria nderegereire. Mutuhingireria nderegagire no tukinyukio na ikinya rimwe. Ungi manage kuhingira mundu rumu teno turi. Ubataire guthie wira utinde na kuute kumaka tondu ri mukoroha. Ni uhingire na wathie na cabi. No rwimbo ruru rauga u. Mwathani ni okaga mirango imihinge. Na nio yangiatha mirango no ihinguke. Kuburi ni imwe tigirite. Kuburi ngiona mwathani ucio no igathuke na cio. Hinya wake ni munene. No ni acihitukaga ta ciarithie akanyararithia gitumi giacio. Ngai akenyararithia mirango na kuburi. Ambite akanyararithia nginya ya matuhingiririe. Tondu hau maugita tutigakira okire gwe kuhinge. Na ngikori ekire. Ndu ni metikie ngai no kiona gwe kuhinge. Irathimo ini kuria tuhingiririe. Tebirire ngai thiinie. Utungata-ini. Maundu-ini mothe. Ona gwe kuhinge. Ni kugabia stopable now yes mudu no ahinge na uge tutigukira no ngai no hote gukona gwikuhi gwikuhinga na ndiraririkania ati agukore theini na ndiraririkania ndu tigwito gukagwa gukundi ti baba wokete kana mami ona ti aria maitu ni ngai ukite gwikuhinge amen tondu he maundu mangi mekikaga tondu kwanyu ni gwikikaga na maundu maria ngai ekagira matha wa mao ti mari ekaga gwito ni nie ekagira uguo ndiraini citu gwikuhinge ri ni okaga kuri ni itwara ngai rirogoso na ni ndirikanagia ndu tutigutungatirwo ni mutugo wa ndira na tutungatirwo ni Kristo matia thanaga no nginya twetekire Kristo wa thanere a break protocol kabisa nigetha teithia ritwa rake gutuhetukira na ritwa rake ngai rogoce amen hallelujah iru tutana rekia dia dagukuiga no ingenda gukuria okiuga kenini muno theini wo tungata waku wa kuinira ngai ni uri wekora katika hali ya kuvunjika moyo ukaigua ni angati guthie ringi ndu mwathani ri nginya hau ni ruaga ndi guthie ringi na mbere mwathani andu ori
ni anyurulania na ni anyarirani na kire gitumaga mundu ithe gukua ngoro othe ri ni mundu ngi uragaga mundu ngoro oh ni ndanahuthio muno ni ndanagirwo kanya ni ndanarorwo manyira uri Saul araraga Daudi no ni ngaire ni ni ndetigirite nginya kuinama ngoro kana kurakarira mundu niwe ndo uri ngai anyendete naguo ri ni ahiuhaga na mituki marakara matana manifest theini wakwa koheria kiu gikundakaragia kana kunjehereria mundu ucio ni ngai anaherwimbo handu ha kurwo ni hinya okay hadu hajuru ni hinya na njuge ndikuhota ringi ri ngai gwakiherwimbo tariu ni areherwimbo rauga atiriri niere hena mundu hanjira ni anyendete uguo hana dige kurira no ndigukirika tondu ina ibataro ndi nario ndu na njokagia ngatho ni ki situation ki ugigukite tondu gioka kinjiarire wanyita na he mundu handu ni situation ni yo nawe ti muheru ibo na ti muhe ciugo na mothe ni enda nyanirire tondu anduire mwaniriri jikire ngoro I hau hinya dane ko maundu magutuma ngwe ngoro no ndirendete kira gukua ngo gukua ngoro discouragement she henagwo ni andu no itwa ria ku give up ni we wina ri kabisa ni ni nyonaga maundu maku ni discourage no ni mwene ndidaka itwa ria ku give up na ndiratua tondu ni ngakenia thu ciakwa na ni ngakenia shaitani ni ne guthi na mbere ni njira andu hashtag yakwa yugaga no tukwanirira no tukwanirira no tukwanirira as long as turanirira Jesu amen na njiraga mundu ri wiguga tathinaga ni uri anjikaga pore tondu ndigutiga neguo na ritwa ria ngai rirogocwo so maundu makuraga na ngoro ni maingi ni ni tatuoga itwa ria gukua ngo uguo mundu ndaga kue ngoro mundu ndaga kue ngoro wakua ngoro you are done onetherwo kanya kage ndaga kue ngoro ona gukua ngoro guo ka mbere aku gukwire hi we ndugakue ngoro ona asimu hatire kindu ona asimu hatire kindu ukimenyaga ngai uratungata ngai witu uhoti wake uri no uhoti wa gukiria maundu ngai uhoti uri atuhete ona rewa na igwa ndu makwite ngoro ni kweheria meheragi uhoti wa ngai uhoti wa ngai uri kirite ithu ni ithu ngai ikiria uhoti wake thini witu ithu ni ithu ngai ahithirie hinya wake thini witu so gukua ngoro ri ni kind of kuriganirwo no nguwite amen Nwanyita no cio nguwite tondu we ngai ni hotaga maundu mothe na ritwa ngai ni rogocio wa ni kuri na makinyete ru handu magetigira ngai waku muno acio mana kunyururia na aria mana guthimira maundu tondu andu ni mathimaga mathimaga maundu no nginya anagia na hutukinyete umbuthi otoria Jehova kwerire eterere riwa rirure yataga gwicangarare rau andu ni marikitie kumenya ngai uria matha tungataga muthemba wake ona na solution icio ingienda turikie nacio ni undu wa hihi mundu ucio urarigwo ni atia gwathire matha githi uke na andu acio maraigwa atiriri anga riu no tuikare twitikie ngai ni tuthomaga maandiko ini tukaigua ngai wa Ibrahimu ni ekire ngai wa Jakubu ni ekire no rumaitho maitu ni mareyonera maundu maria Jehova ekite ni tani thie mugege muno ni ngai waku by the way amen Mwathani amukire ugoci. Ni ugegetie ni hakwa personal. Ni ugegetie ni ngai waku. Agegetie tu. Ndaririkana rira ndakuonaga. Na umuthi. Na umuthi. Uguo riu ningienda ciugo nini tu turiki. Wira mundu uyu atiriri. Tondu riu ni arakinya handu akaigua riu. Ringi tondu taru kwina ndu ingi muno uraigua mundu agikuria ingi ukate ayuke. Ona. Ni mundu aingi. Ona ni aingi. Mundu agakinya handu agakuria atiriri. Ni atingika nigetha kubukara batara mbeca cigana. Wira mundu uyu atiriri. Ciugo iria ungihota kumutunywe muhunjia. Umwire ciugo iria ikumumiriria. Nigetha turikie. Na nigetha njoke nguhure. Ingi mumiria na ciugo nini ndimwire atiriri. Gutiri andu aria agwikirwo maundu. Ni gwikira Ngai ekagira mundu akamutua uria wagwikirwo. Gutiri andu aria athure. Kana cagure ati nio mekagirwo acio nio maumagaraga acio nio ngai atwaraga murimo acio nio ngai abatagia kunene acio nio ngai aguti ateithagia gutire aria athure ati aya nio ati we ukimenya nduri category inio ni gwikira ngai ekagira mundu akamutua uria wagwike wagwikirwo ngai no hote kumekira uguo anjikire tondu ni kunjikira anjikire akanyingira ithabuini ri aria agwikirwo onawe ngai no akugira ithabuini ri agwikirwo na njiraga andu hatire thiri okoro ti ngai ni ngai okoro ti ngai ikaga maundu ri ni ngai kabisa tondu ingi iriku andu makihetwo marwa na makaimo visa maimago ukio ikuria kwa visa gutikire ihaki gutire by the way gutire ona koro ni kwari na ihaki ri ndina kigia kuhakana nakio ndwari nakio
ni ngai wikaga no koro ti ngai ungihota no ngai ungihota gwika urafatara gwitikirika ni ngai ihinda ria ngai rikinye ucoke utungatire ngai ute kumugeria no te kumuhenereria atige na gukinyia hana muringie ngai wetugire ni wakihoto na ni oyi uri ageka na ithu hatire na undu ngai atange gwikira ngai daigagirwo mihaka bururi uyu na thine othe ni yake angienda ukire na ukire tondu ni ngai uheanite rutharo angire ahuthirite rwimbo na toni nyina gatuinaga tuyaini itora ngai rirogoco amen ngai akinya ihinda maundu mothe ni mathakaraga na makagirira ihinda ria ngai yakinya witerera ngai utegutethuka na gutiri aria wa gwikirwo ni gwikira ngai akagira mundu akamutua uri ari wa gwikirwo amen na ritora ngai rirogoco amen riu gwiciria horo mudi toko kinya ha toko kinya ni toko da kahida kageto toko tugucamania ku jire arumi we narugano ruingi muno rutigithira rutigithira tugi na kahida kega karugano rwaku amen na ciama iria ngai akuringeire amen nginya na hau ngai akukinyiti amen muthenyine wa umuthi amen ndo bidu tugukwendera mahinda mega thank you guku UK no tugata waku wa ngai au thegeye na waramie na haria Jehova ndete ugakinya gakinya mwana withe itunga ithitwara gukinya amen thini wa ritwa ria Jesu thini wa ritwa ria Jesu ni twakinya mulo erori ya tumere ditagwo mada wa mau page ya Facebook ditagwo mada wa mau YouTube channel ya kwa no gena no wega maforo na ma subscribe na online ni gothe ditagwo mada wa mau na baya kwa ya thimo mahe ni 0724 121017 ara mego komara bia na 254 2254 plus 254 7241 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